na rurimi riumaga kwĩ Jehova. Mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩtheru, we akĩyonera, no Jehova athimaga maroho. Rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka, na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Jehova nĩombire kĩndũ gĩothe nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo. Ĩni, wagwata arĩa aaganu, kĩmomba nĩũndũ wa mũthenya ũrĩa mũũru. Waganu nĩũitoragio nĩ ũtugi wa maũndũ marĩa mama, ũndũ wa gwĩtigĩra Jehova. Andũ nĩmathekanagĩra na ũũru. Mĩthiĩre ya mũndũ yatuĩka no ĩrĩa ĩkenagia Jehova, atũmaga o ngwatanĩro ciake igĩe na ũiguano nake. Kaba kũnyihĩrio indo hamwe na ũthingu, gũkĩra umithio mũnene ũtarĩ wa kĩhooto. Mũndũ nĩethugundagĩra na ngoro yake atĩ athiĩ na njĩra, na ithe makinya make nĩ Jehova kũmarũgagia na harĩa mekũgera. Nĩ mĩromo-inĩ ya mũthamaki, kanua gake gatingĩhĩria itũũro-inĩ. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Wĩra ũcio mũriganĩtie. God has the last word for you. Ũguo no ta kuga Ngai nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũthenya. Wĩra ũcio mũriganĩtie ũguo. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ, ombire mũndũ na mũhiano wake we mwene. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Akĩnyũmba niĩ na agĩkũmba we na mũhiano wake we mwene. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. No ona agĩtũmbaga nĩamenyaga tũrĩ ehia. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Ona akĩnyũmba niĩ nĩamenyaga rĩngĩ ndĩngĩatuĩka mũhunjia. Mwathani arĩ o ũcio. No nĩamenyaga hena mĩkuru ngakũgereria we, nĩgetha ndagĩka ya mũico ngamenya niĩ nĩ ndĩna kiugo gĩaku kĩa mũthia. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Wĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai ena kiugo gĩaku kĩa mũthia. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Ngatũra ndĩmwĩraga mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrona tũrathinĩkanio, Mwathani arĩ o ũcio. Hau nĩho ikorwo kĩambĩrĩria na Ngai. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Rĩmwe ĩno ĩkangenia mũno, kamũkari ka ithano. Mũndũ o wothe wĩ ngoro ya nguru nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova. Ona kwanyitanwo moko ndatũra atarĩ mũherithie. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. We ũkoragwo ũhana ta nguru. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Maitho-inĩ ma Ngai, you are nothing. Bwana asifiwe. Bibilia ikatwĩra no mũhaka ũkaherithio. Mwathani arĩ o ũcio. Ta thikĩrĩria verse ĩyo ĩngĩ ũrĩa ĩrauga. Waganu nĩũitoragio nĩ ũtugi na maũndũ marĩa mama, tondũ wa gwĩtigĩra Jehova, andũ nĩmathekanagĩra na ũũru. Mĩthiĩre ya mũndũ yatuĩka no ĩrĩa ĩkenagia Jehova, atũmaga o ngwatanĩro ciake igĩe na ũiguano nake. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Wambe mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩrũmia ndũgũ yaku wega na Kristo, Mwathani arĩ o ũcio. Ona mũndũ ũrakũmenete nĩambagia kũgĩa na wendani na Ngai. Mwathani arĩ o ũcio. Nĩkĩ? Wambere, mĩthiĩre ĩrĩa ũreka nĩrakenia Ngai. Mwathani arĩ o ũcio. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhai twĩrute, mĩthiĩre ĩrĩa ũthiaga nayo nĩĩgucagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arĩ o ũcio. Kaũndũ karĩa wĩkaga wĩ gwaku gakenagia Ngai, nĩgakenagia nginya bamĩrĩ yaku. Mwathani arĩ o ũcio. Kwahota wee nĩwe wamũrirwo, ũkahonokia marĩa anyu. Mwathani arĩ o ũcio. Tokorwo wee nĩwe wathurirwo nĩ Ngai, ũkahatũra andũ anyu ũgwati-inĩ. Mwathani arĩ o ũcio. Nĩ tondũ wa kiugo mĩthiĩre yaku. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũmũruta ũndũ ũmwe. Mĩthiĩre ĩyo ũrathiĩ nayo nĩĩkenagia Jehova. Na no ĩgucĩrĩrie ithe wa Shadi, na ĩgucĩrĩrie tũkona ũthamaki wa matu-inĩ. Mwathani Jesu arĩ o ũcio. Ngũmũthaitha ndĩ mbere ya Mwathani. Ngai we mwene aratwĩra andũ arĩa aganu. Mwathani arĩ o ũcio. Andũ arĩa ũngĩhĩra no mũhaka ũkarekerwo. Mwathani arĩ o ũcio. Ona ũkorwo wanoragana, Bwana asifiwe. Ona ũkorwo wanaiya, Bwana asifiwe.
Rekei twerutage iruta rimwe kwĩnyihia na gũthathaiya Ngai. Mwathani he goci. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩrekanĩra. Gũtirĩ rĩhia Ngai atangĩrekanĩra. Mwathani arogocwo. Koguo we ũtindaga ũgĩkuithia andũ mĩrigo atĩ we nĩ wehirie. Bwana asifiwe. Ngai nowe ũcirithagia mũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai nowe angĩgũcirithia tondũ nĩwe ũĩ mehia makwa na akamenya mehia maku. Bwana Yesu asifiwe. Today I tell you in the name of God, repent. Bwana asifiwe. For the Lord is coming. You must repent. Mwathani arogocwo. You must repent. I can remember on Sunday, nĩ ndamwĩrire Ngai nĩ arathiĩ na mbere na akĩaragia akĩnjĩra wenda wega nĩ mũhaka mwĩrire. Bwana asifiwe. Na akĩhe condition Ngai akũmũrekera mwamwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe. Ngai akũmũrekera mwĩhia. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũtigage gũkua mĩrigo ĩrĩa tũtangĩhota gũkua. Bwana asifiwe. Tigage gũkua maũndũ marĩa ũtangĩhota. Ũngĩkorwo wĩ chairperson wa kanitha, Mwathani arogocwo. Na nĩ ũrona mũrigo ũcio nĩ ũrakũritũhĩra. Keep aside. Mwathani arogocwo. Wahota gũkuĩra mangũ nginya gwaku mũciĩ. Nĩ tondũ wa gũkua maũndũ marĩa ũtehota gũtitika. Mwathani arogocwo. Ngũmũthaitha ndĩ mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrutĩrei Ngai wĩra. Tũrĩ na ũma na tũrĩ na ũthiri. Mwathani arogocwo. Rekei tũtigage gũkua maũndũ marĩa tũtehota. Bwana asifiwe. Ũngĩkorwo wĩhana ũndũ ũngĩ ũkuĩte mũndũ. Niĩ ndahota kwaga kũmenya. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa ũthuthuragia mũndũ ngoro nĩ akũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ owĩ nginya meciria maku na nĩ owĩ megũgũnda maku. Bwana asifiwe. You can change the history of your life. Bwana asifiwe. You can change the history of your family. You can change the history of the church. Bwana asifiwe. Ni rahisi sana. You are the pillar of your home. By one condition, trust God. Bwana asifiwe. Trust God. Trust God. Chinokyo kĩndũ gĩaku. Mwathani he goci. Ta rĩngĩ arĩa acio mũriganĩtie, mwĩre wĩhoke Mwathani. Wĩhoke Ngai. Nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũthia. Mwathani he goci. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũndũ mũnini ta kana gaka, Mwathani arogocwo. Ndionaga ta ngakorwo ndĩna future. Bwana asifiwe. Ngaikara ũguo ngemena, ngona ta itarĩ kĩene. Mwathani he goci. Nĩ tondũ rĩmwe background ya mũndũ nĩ ĩgũtwaraga handũ ũkona ta ũtakahota. Mwathani arogocwo. Ũkona anga haha ndikatobora. Mwathani arogocwo. No githĩ ndiamenyaga Ngai nĩwe warĩ na kiugo gĩakwa kĩa mũthia. Mwathani arogocwo. Ngai ndarorire background itũ. Mwathani arogocwo. Nĩ okire na akĩhatũra. Mwathani arogocwo. Akĩnyambararia. Bwana Yesu asifiwe. Nginya ũmũthĩ atĩ nĩ wĩiguaga Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga rĩothe ma. Mwathani Jesu he goci. Atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaconoraga arĩa othe mekaga atĩa? Mamwĩhokaga. Mwathani arogocwo. Nĩnjerethĩinĩ wa Luka njiri ya mũthenya ũmũthĩ kuma thĩinĩ wa Luka 24 kamũhari ka 24 ĩkuga ũũ kwambĩrĩ kamũhari ta 36. Ningĩ o makĩaragia maũndũ macio rĩ, we mwene akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmera atĩ mũrogĩa na thayũ. Nao magĩtuĩka nda magĩtigĩra mũno makĩgereria atĩ nĩ ngoma mekuona. Nake akĩmera atĩrĩ, mũgũtangĩkanĩte na nĩkĩĩ gĩgũtũma mũgĩe na mathangania ngoro-inĩ cianyu? Rorai moko makwa, ona magũrũ makwa, atĩ niĩ mwene ambatai mwĩone nĩkokwo gũkoma ndĩrĩ mwĩrĩ na mahĩndĩ ta ũũ mũkuona ndĩ nacio. Na arĩkia kuga ũguo
kimonia moko make ona magoro nao makoragwo matari maretekia ni undu wa uria makenete na makegegari akimoria atiri muri na irio haha nao makimuhe icunjĩ gĩa kĩguyũ kĩhĩhie nake agĩkĩoya akĩrĩa o makĩonagĩra coka akĩmĩra atĩrĩ ici nĩcio ciugo ciakwa iria ndamwĩrire rĩrĩa ndatũire na ithuĩ ngũmwĩra atĩ gũtirĩ hingo maũndũ mothe matakahingio o marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wakwa thĩinĩ wa Musa ona mabuku-inĩ ma anabii ona thaburi-inĩ hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũgĩ mamenye wega maandĩko agĩkĩmera atĩrĩ ũũ nĩguo ũhoro wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ atĩ no mũhaka Kristo anyarirĩke na acoke kũriũka oime kũrĩ arĩ akuũ mũthenya wa gatatũ na ningĩ atĩ ũhoro wa kwĩrira na wa kũhanĩrwo mehia ũkahunjĩrio ndũrĩrĩ ciothe na rĩtwa rĩake na kwambĩrĩrio o kũu Jerusalemu mwathani Jesu ayogooce karĩkie kauga na inyuĩ nĩ inyuĩ aira a maũndũ macio na rĩrĩ nĩndĩtũma kĩrĩa kĩranĩirwo nĩ awathi gĩkinye kũrĩ inyuĩ ithĩikaragai itũũra-inĩ rĩrĩ o nginya rĩrĩa mũgekĩrwo hinya umĩte na igũrũ mwathani Jesu ayogooce bwana asifiwe ndĩroce mũnyamĩtie njagia wambĩtie gwaku mũciĩ mwathani ayogooce actions speaks louder than words bwana asifiwe ũguo no ndakuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũroka thĩinĩ wa nyũmba ya baba ũgoka wĩ mũthingu mwathani ayogooce ambĩria ũthingu wĩ gwaku mũciĩ mwathani ayogooce ndũgatuĩkage atĩ gũka kanitha tondũ nĩ kũrokwo mwathani arogoocwo ũgatiga gwaku gũkĩakana mbara ũgatiga gwaku waruma mũthuri bwana asifiwe ũkamwĩra mwathani arogoocwo ndiũĩ ũrĩa ũhana mwathani arogoocwo the bible is telling us today aba ũhunjie Jerusalemu mwathani arogoocwo aba ũrekanĩre Jerusalemu mwathani arogoocwo ndũngĩũka kũrekera mũndũ kanitha ũtarĩ ũrarekanĩra kũ gwaku mũciĩ mwathani arogoocwo kĩambĩrĩria gĩaku gĩkũ kĩ mũciĩ bwana asifiwe ona mũndũ akiuma gwake umĩre ũkũ oku umĩrĩre gwaku bwana asifiwe na ũkiugo kĩrauga wega aba ũhunjie Jerusalemu aba ũrekanĩre Jerusalemu bwana asifiwe ũgĩthiĩ Judea na ũgĩthiĩ Samaria ũkorwo wĩ mũndũ mũthĩni mwathani arogoocwo amen Samaria itũ nĩ gũkũ rĩu Jerusalemu nĩ gwitũ mĩciĩ mwathani arogoocwo gũkũ tũkaga kũmatha ũthiũ wa mwathani na tũngĩmatha ũthiũ wa mwathani wĩ mũndũ mwehia bwana asifiwe first thing you must repent before the Lord amen nasema lazima utubu dhambi bwana Yesu asifiwe wenda kwĩiguithania na Ngai wenda kwĩiguithania na Ngai amba ũrekanĩre mwathani arogoocwo wa kerĩ ũmia ndũgũ yaku wega na Kristo mwathani arogoocwo mũico biũ ũngĩrĩkĩrĩria simama imara ambia mwĩba simama imara simama imara mwathani arogoocwo kiugo kĩu kĩna bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwathani ayogooce wenda gũtũrania na mwathani rũgama nama na kĩhoto rũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri caitani nĩ thũ yakwa na ndikamũmanĩra mwathani ayogooce ona ndiũkana ndahĩti no nĩguo rũthiaga bwana asifiwe eme o harĩa rwaigĩrĩra no bwana asifiwe bata mũmenye atĩrĩ ngũrũgama na kĩhoto ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri ũguo bwana asifiwe simama imara bwana asifiwe simama imara tenda wema nenda zako bwana Yesu asifiwe siku ya leo mũgĩcoka ciikaro-inĩ cianyu mũtigathiĩ na ũndũ mũnene mwathani arogoocwo mũthiĩ na kiugo gĩkĩ gĩa bata mwathani arogoocwo na mũthiĩ mũhunjie ũũ wee wenjagĩra andũ irima amba wĩthime amba ũrore kana nĩ ũkũiganĩra bwana asifiwe